Airetu athiku ici ri guikarira metha guikara ekite oguo ri ndamenyire tondu ndekirirwo igu Ivedo wikarite wega riu gucokaniria maguru guku ri wathomithagio mundu riria ena igutwi tondu aikara uru ri atura mari riri kuruga rigwe umwarekire oguo reke ngurengerera aranjira atiriri nie njaririria niki wakwa ri tondu arugaga na kameko ri hindi no ndireka ati ndi haha iguru ri he gathaburia ke haha gitanda-ini ha mwena-ini njiguaga gikoroga gitunguru korogoco ni araruga na megiko-ini kwina ngoma araigua giterwa mathaa ni ureciria muthuri ni achangiagira gukinyia mutumia hau no nginya gukorwo atiriri angikorwo muthuri nake no kubafu ri ona ni akiritwo ni thenge ndindaga ngimwira ati thenge tindaga ikiariria mutumia ona ukiri thenge ciongaga ikahutia biu ona kuri ngui iconaga biu igacuna muka na thutha ona kwina thenge ciongaga nguruki tikuguruka ingikihuta muno enyote muno ri ona kayoga bariki mundu mena bati kuonga nyondo ni etikiritio ngwiriria atiriri ciiga iria ciiga cio ciariri ni inikurundaga nyondo na gutiri kindu gikoragwo na urugari muingi tigana kuria thiini biu ndani kabisa ta nyondo no riu ri muhutirie kurutia na kianda wambatitie na rugongo yes kucoka guthakia riri very gently tari nipo ha muthia wa nyondo ri kubiririkia tari ki te kubiririkia tari biruri ugathi na rurimi wagibira na ona kungituika ni ukuhutia kabaciri ni karagatwana ri ni tumaguta twakuta gwatia twa massage we twiho tuthondekaga ungimoya nginya na guku no ahutia muthuri ni ayona akira illustration atiriri ona tiga illustration ona nyau nguru ri ikiguaga iria kwenda ngorogocokane atiriri Oweciria nafsi ciakwa ni gutinika ciatinikire cio muoyo na riu ningiona kuri arume angi na ndina uru na mundu na ndina uru na kanitha uriku kana uriku maugaga ati ona ni twambe tuhoe nigetha tucoke tuonane kimwiri kiambiriria kiega riria riu tariu ona mundurume akiria miaka 50 guthie na iguru ri ona ngeigua te guthie down ri oke ararwo ciero ri oke ararwo guku iwaru-ini ri ngwiraga atiriri kiwaru kiararwo ri ni gukira giukiraga na iguru igacoka ikambiria kuimba kiarikia kuimba ri igacoka na keitheri agokira akambiria gukugucia thakame ni kuri ona hindi gwokite kanitha ingi yaumite na gukurwa ndai etagwo tukutenderesa no kumbe ni kwirana marera na tuonane hwaini na hanyunjuri wa kanitha guikurukia guoko guo gaikurukia ri okamuhutia kwina ngoma ona kuhutia mundu ona akiakendete akiriona nerves ta cia mutumia cia matu tiona wati kurora na uguo ni maitho kwa maitho na gukiri andu makagia tawa ukongererwo na agekirwo gicicio nigetha wonage uria ureka cicio very important agekirwo gicicio ukonaga riu rhythmic movement icio igukikuongerera takwinja gicicio kiona tari itheru ni gwakirwo yes